Nĩ thutha wa mũcemanio na maabitha rũhonge rwa waki wa barabara cia matũũra-inĩ mwena wa Nyandarua, kũrĩa Mumbunge David Kiaraho wa Olkalou ararutĩire mukana kuri mwene kandarathi ya gwaka barabara ya kiromita 4.7 taũni-inĩ ya Olkalou ĩrĩa kũratuĩka yakĩtwo kuuma mweri wa kenda mwaka-inĩ wa 2016. Wĩra ũyũ waheanirwo mwaka wa 2016 na wagie gũtake kana kuoya 24 months kana miaka ĩrĩ gũthira. No kumanagia mwaka wa 2016 tũngĩrora wĩra ũrĩa wĩkĩtwo nĩ gĩcunjĩ kĩnini mũno tondũ kĩndũ ta 20% Agiũkĩrĩra ũrĩa uraka barabara ĩno, Kiaraho augite kwaga kũrĩka kwa barabara ĩno nĩ gũkwamĩtie kwandarũka gwa taũni ya Olkalou ĩrĩa nĩguo mũciĩ mũnene wa kaunti ya Nyandarua. Na akorwo contractor ũyũ ndarĩ na capacity kana angĩhota kũruta wĩra ũyũ, niĩ mũrũgamo wakwa nĩ arũgamio wĩra, contract terminate, wĩra ũcio ũheo mũndũ kũhota kũrĩkia wĩra na within time ĩheanĩtwo. Ihinda-inĩ rĩu nĩ araugire thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩkĩra rami barabara ya kuma Captain gũthiĩ Ndũnyũ njerũ, wakĩũrio kũguna aikari icigo cia Mumbunge cia Olkalou na Kipipiri. Ningĩ nĩ ararutĩire mukana ene kandarathi arĩa maroya ihinda kũrĩkia waki wa tabarĩra iria mahereirwo kandarathi kana kũruta wĩra ũtarĩ mũkinyanĩru ta ya barabara ĩyo ĩrĩa yaigĩirwo keheri-inĩ mirioni 221. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.